kameme kamuingi tugethathaura magatheti. Alright, na muthenya wa umuthi ni mwambĩrĩrio kana Jumatatu ya tarĩki 28 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025. Ndĩna ngathĩti ithatũ, ndĩna ngathĩti ya The Standard, ndĩna ngathĩti ya The Daily Nation, na ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya PD. Tũbetũrore marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Standard yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ ihera rĩa thikũ ithatũ. Nĩ ihera rĩa mwanake wĩ haha kana mũthuri wĩ haha ũrakorirwo akĩnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa kũrĩa mwena wa Tanzania, arakorwo akĩherithio kahinda ga thikũ oro inya na tarĩrĩ rũgano rwake wega. Etagwo Bili Mwagodi akorirwo akinyitwo mĩgwate arĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania ũyũ tũriganĩtie, na amũnyiti makorirwo makĩmũherithia makĩendaga kũmenya nĩkĩ kĩratũma mũndũ gwĩtwo Mwabili Mwagodi akorwo agĩũkĩrĩra na kwagagia thirikari ya bũrũri wa Kenya. Na Mwabili arauga atĩ wona anyitwo akorirwo akĩohwo maitho na icoka akĩharũkio bengo kana akĩohwo moko make na agĩtwarwo kĩmamo-inĩ kĩmwe bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa akorirwo akĩherithio na njĩra nene mũno, kũrĩa ahũragwo akahũrwo mateke akahũrwo nginya mũtwe na kĩndũ gĩtuhu. Na ho gaituĩka atĩ nĩ athecangagwo na cindano cia thibitarĩ, na cindano ici athecangagwo nacio athecangagwo kuma o mũtwe, agathecangwo njuĩrĩ, agathecangwo moko make, mũgongo na mwĩrĩ wake wothe. Thutha wa gũkorwo aherithĩtio na kũhũrwo ũru, mũndũ gwĩtwo Mwabili nĩ acokire agĩteo mũhaka-inĩ kana mũkĩra wa mũhaka wa Kenya na Tanzania na agĩikio mwena wa Tanzania. No ndakorirwo agĩtigĩrwo hau, wona aikio mwena ũyũ ũngĩ wa bũrũri wa Kenya akĩorerwo nĩ mbũtũ o ĩngĩ ya aherithania arĩa makorirwo makimuoya na macoka magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩmũherithia. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwabili Mwagodi kũrĩa agĩtuĩka atĩ nĩ akorirwo akĩnyitwo kũrĩa mwena wa Tanzania thikũ inya akĩherithio na agĩcoka agĩikio bũrũri wa Kenya, kũrĩa ningĩ acokire akĩoererwo nĩ angĩ arĩa makorirwo makĩmũherithia magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩmũherithia. Na kũrĩa agĩtuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo Mwabili thĩna wake nĩ gũkorwo nĩ arokerera thirikari kana akorwo akĩmeneria maũndũ marĩa matarakorwo magĩthiĩ na mbere wega thĩinĩ wa thirikari ya Kenya. Na hĩndĩ o rĩu mũthomi ũmwe kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya no ikaraga kũrĩa mwena wa Amerika, nake nĩ andĩkĩte marũa akandĩkĩra ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo UN akĩũria bũrũri ũcio kana akĩũria ũrũmwe ũyũ ndũgetĩkĩrie mũtongoria wa bũrũri President Ruto agakorwo akĩarĩria gĩikaro kĩu nĩkĩo kĩa General Assembly mweri-inĩ wa September kana mweri-inĩ wa kenda tarĩki 9 mwaka ũyũ tũrĩ gwĩtuĩka atĩ maũndũ marĩa akoretwo agĩkiuga kana akoretwo agĩkĩandĩka thĩinĩ wa marũa make nĩ ũhoro wĩgiĩ wathani wa President Ruto gũkorwo na hinyĩrĩria a Kenya na njĩra nene mũno. Tũkorwo tukĩrora rũgano rũu o ũndũ ũmwe na rũrũnge rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Daily Nation rĩu ndeto nĩ yũmbũkĩte atĩ nĩ kũrĩ na mũbango thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, na ũyũ mũbango nĩ wa kũhitha ũira o ũndũ ũmwe no kũhithaga kana gũkobofania macira marĩa marakorwo makĩhutania na ũhoro wĩgiĩ njũragano irikorwo igĩtabanio nĩ rũhonge rũrũ rwa borithi. Gũgĩtuĩka atĩ macira mũno marĩa makorwo makĩgũmĩire kana makorwo makĩgũmĩra maobitha amwe thĩinĩ wa rũhonge rũrũ nĩ maragerio gũkorwo magĩkobofanio na rũhonge rũrũ rwa borithi. No nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩyumĩria wega kumana na macira marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa magoti, na kwĩna macira merĩ makoretwo magĩkĩmũrĩkwo mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macira macio nĩ marĩkũ na mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere na njĩra ĩrĩkũ, ũyũ wa kũhithĩrĩra ũira o ũndũ ũmwe na kũgeria gũkobofania macira marĩa makĩrĩ kũrĩa igoti-inĩ. O hena rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation karatathi ka mbere yakahũrwo mbica ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto na kũratuĩka atĩ rĩu ateti a gĩcigo kĩa Mount Kenya, gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, rĩu makoretwo magĩcokera makeyũria ciũria na makona nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcenjia maũndũ mao, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ mambĩkĩte mũbango wa kũgeria kũiguithia aikari kana aikia a kura kana aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha makorwo magĩcokerera President Ruto thĩinĩ wa igeria rĩao rĩa kũhota mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Kũragĩtuĩka atĩ aya ateti nĩ marakoretwo mena mĩcemanio ĩtatũ ngũrani kũndũ maita matatũ thĩinĩ wa kaunti ithatũ mũthenya wa Jumamothi nĩguo makorirwo magĩcemania magĩikara thĩ na magĩkorwo makĩanjia kwarĩra mĩbango yao. Kũragĩtuĩka atĩ he maũndũ makorirwo makĩiguithanio thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo yothe ĩtatũ, na ũndũ wa mbere nĩ gũtiga gũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua kana kũmũhũra kĩũteti. Koguo kuma ha gũthiĩ na mbere nĩ ũkũigua magĩtiga gũkorwo makĩhũra mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Gũgĩtuĩka atĩ nĩ marakorirwo makĩiguithanĩria makorwo makĩambĩka mĩario na aikari a kura kana aikari a gĩcigo gĩkĩ kana aikia a kura kuma harĩa ward level kana harĩa thĩ biũ. Nĩ makorwo mena mĩcemanio mĩingĩ mũno magĩkorwo magĩcikiza ground onao, nĩ magũcoka kũrĩa thĩ o kũrĩa ground nĩgetha makorwo makĩthikĩrĩria ũrĩa ground ĩrakiuga. Kũragĩtuĩka atĩ nĩ marakorirwo magĩtĩkanĩria atĩ nĩ makorwo makĩeheria mawatho marĩa mothe maroneka makĩhinyĩrĩria atwarithia a bodaboda o ũndũ ũmwe na mawatho marĩa makorwo makĩhinyĩrĩria arĩmi a kahũa. Kũragĩtuĩka atĩ nĩ marakorirwo makiuga atĩ nĩ magokorwo magĩteithia arĩa maroneka mena thĩna wa kĩmbeca. Angĩkorwo wĩna thĩna wa kĩmbeca mbia nĩ igũka, atongoria nĩ marakorirwo makĩona nĩ magokorwo magĩcenjia makorwo makĩrehera andũ mbeca o
koria mashinani wetwika ati riu ni makoro makiina rwimbo rwa uria Ruto ekite na project iria ambiriirie thina wa gicigo giki koguo ni ukoro kigwa miario mingi muno irakorwo ikirongoreria uria mundu gwitu President Ruto akoretwo agika thina wa gicigo giki gia gatagati ga bururi kora gitwika ati atongoria aya othe kuma gicigo giki aria makoro magikuruhania na mundu gwitu mutongoria wa bururi ni marageria kana makoro mena mubango wa kugeria gucokia gicunje kia 60 hari igana 60% ya aikia akura othe agicigo gia gatagati ga bururi makoro magicoka kuri mundu gwitu President Ruto kora gitwika ati he maundu maingi muno marakorirwo makiaririria na kora gitwika ati makoro makigeria kuiguithia ona kugura atongoria kuma mwena wa mung'ethaniro aria matakorwo magikeigwa makoro makigurwo makanengerwo bia farifari ngetha makoro makinyita baru mundu gwitu mutongoria wa bururi o atongoria aya ni marakorirwo makiguithaniria ati matigocoka kwaria ciegie family cia ateti aria mari mwena wa mung'ethaniro koguo aria marakorirwo makirumana kana makautwo magicambania riu ndeto ni akorwo gikinya muthia matigokorwo makirumana ona njambanio gutigokorwo kwinayo kuma kuri atongoria aria makoragwo makinyita baru mutongoria wa bururi kora gitwika ati undu marakorwo makiguithaniria ni ati president ni okorwo agicoka thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya ni okorwo ena icera ringi muno na okorwo agiuka thiini wa gitaro kia Mount Kenya maita maingi o uria kwahotekeka na muthia muno irumi ni ati ni ciokorwo igithira o kaimana koguo nduraiguaga irumi andu matiokorwo makirumana atongoria matirikorwo makirumana makigeria gucokereria aikia akura agicigo kia Mount Kenya na ari moneke kana makorwo magicoka kuri mundu gwitwo mutongoria wa bururi niwe President Ruto turone gatheti ya The People Daily PD gatheti ino ni koretwo igitariria wega uria mutongoria wa bururi William Ruto akoretwo ena ciraniro nyingi muno hindi ya campaign ciake mbere ya githurano kiria kiriga na thiini wa maundu maya mothe akorirwo akiranira kuragitwika ati maingi mamo matinakorwo magikinyanira kana matire makinyanira na kimwe kia maundu macio mothe ni uhoro wigie kugacirithia githomo thiini wa bururi witu wa Kenya no kurakioneka ati ndagika-ini ino ni ta arugamirire kumomoka kwa githomo thiini wa bururi witu wa Kenya kuringana na uthuthuria wikitwo wigie githomo thiini wa bururi witu wa Kenya kuragitwika ati makiria ya 50% giki ni gicunje kia nuthu kana nuthu ya arutwo aria makoragwo thiini wa thukuru citu cia secondary schools ona matire mona laboratory tondu kwao mathukuru gutigorwo kwina laboratory na aria kuragitwika manakorwo magiciona ni aingi ao ni aria makoragwo thiini wa thukuru iria citagwo national schools national secondary schools wetwika ati gicunje kiu kingi gitigara kinini muno ya kendo mugwanja turuma inyanya makorwo thiini wa mathukuru maya mangi koguo hakuhi arutwo aria othe manakorwo makiona laboratories ni aria makorwo thiini wa thukuru cia national schools na gicigo kinini muno kia aria manakorwo makiona laboratories ni aria makorwo thiini wa thukuru icio ingi kiri rungu hanini tu wa thukuru ici cia national schools twambere na gatheti ya The Standard wega gatheti ya Standard karatathi gaka ka mbere riu murori ihoto cia andu wa guku bururi-ini witu wa Kenya tagwo Mwambili Mwagodi ni ataririe menyamariko undu mwena maundu maria arakorwo akigererio hindi ria arakoretwo akinyitwo migwate ari bururi-ini turiganitie bururi wa Tanzania na mundu gwitwo Mwambili ataririe uria akorirwo agitungio bara nditu muno kuria ahuragwo agatandikwo mutwe akahurwo nginya mateke ma mutwe na oho agakorwo agithecangwo na cindano cia thibitari mundu gwitwo Mwagodi anyitirwo migwate muthenya wa Jumatano ni gatatu ga kiumia kihituku na akorirwo akinyitwo ni arume hindi ria aumaga mukawa-ini umwe witagwo Amani Resort kule mwena wa Dar es Salaam kule Tanzania uko nikuo akorwo akiruta wira ari ta manager akorirwo akinyitwo na Mwagodi wona anyitwo arauga ati ni akorirwo akiohwo maitho na agekirwo bengo moko-ini make kuria akorirwo agikio thiini wa ngari imwe na agetwarwo thiini wa nyumba imwe kuria kuragitwika ati guko nikuo twaragwo andu riria makorwo makinyitwo riria mathie korwo magikorwo kana kuria makoragwo magethie kuherithio kuragitwika ati wona akinyia guko ndambire kuhorwo no ambire kiheo cabaci imwe akiheo itumbe rimwe ria gutherukio na akiheo gacai gikombe kimwe na kirikia kunina uguo niguo akorirwo akiambikwo na hina mateke na ngundi akihoragwo na guthecangwo mwiri wake wothe nyina wa Mwambili etagwo Jesma Mwambili ni wa miaka 60 ni akorirwo agikaira thirikari thiko cigana na hetukwa kiuga ati mwana wake ni akoretwo kinyitwo migwate na agikorwo agikaira thirikari na agikaira nginya mutongoria wa bururi President Ruto akimuria akorwo agitikira kurekereria mwana wake tondu mundu gwitwo Mwambili matuko mathiagite hindi ya campaign Mwambili kuratwika ati ari umwe wa aria makoretwo magikira kithikithi yake maguta makiururaga kuria mwena wa Salga kuria mwena wa Voi kuria gicua-ini agikira mutongoria wa bururi Ruto campaign riu nyina wa mundu gwitwo Mwambili ni akoretwo agikaira mutongoria wa bururi etikire kurekereria mwana wake tuguthi na bena rugano ruru thutha wa kahinda gatari kuraya tugathiore mutambo ni turacokereria
Alright, gukuririkania ati kambuni ya Top Care Land Limited ikoragwo itongoretie thiini wa wendia wa migunda thiini wa bururi witu wa Kenya, na barakwira ati wona wakinya kuria kwao ndukamake korwo na mbia ciothe mena mubango manyitanire wega na NMOU na bengi ya Equity wakota ina mbeca ugikinyia kuria magakorwo magikunengereria mugunda we wakorwo kirihirwo ni Equity Bank ugakorwo githamo kanjia guikara gwaku we ukarihaga o kahora project mena nyingi muno kuri mwena wa matu magakwenderia 285,000 Kenya shillings, Juja magakwenderia 595,000 Kenya shillings, Jos kama magakwenderia 395,000 Kenya shillings, no gendo horo makiria hora 0708 0000999 0708 nigetho korwo kimenya uhoro makiria na turioro hau nyambe ririkania ati kuria kwa Hikem maundu ni magirite muno tondu ng'ombe yaku ni rabatara gukorwo ina ciumbe wakorwo mori yaku ikigia na urugari na mori yaku ona yagia na urugari ni rabatara gukorwo ina mwiri mwega muno nigetha wona yanyitia mbegu igakorwo ati ni gukorwo ikihota gukua gacau kau wega itari na thina o wothe mahindi mayo makorwo makiagira na ciumbe ti ungi ni ciumbe kuma kuria kwa Hikem uretwo Hikem Joto uyu wona wahe mori yaku agakorwo kimenya ati mori yaku ni gukorwo ikara wega ni gukorwo kienda ndume na ihenya muno na wona wakinya haria nduka-ini witie ciumbe waku wa Hikem Joto ukuona na kilo 1 kilo 2 kilo 5 kana kilo 10 kana kilo 20 na wona watu ane kohe mori yaku kana ng'ombe yaku mihe giramu igana rimwe aikorwo ni kinyitie mieri 12 guthie na mbere ciumbe ti ungi ni wa Hikem Joto na tugicoka thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthenya begoririkanie mutu ni wa Nice Extra Premium uyu ni wongereirwo kindu gitagwo vitamins uko ni kuga ati wena family yaku murania mutu mwega muno na uririkane uyu ni mutu thondekagirwo kure mwena wa Nice Digital City kure mwena wa Mwea no ngendo horo makiria namba ni weno 0729 661 667 0729 661 667 nigetho korwo kimenya uhoro makiria kameme kamuingi tugithathaura magatheti tugicoka thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthe turarora rugano rwegie mundu gwitwo Mwabili nyina wa Mwabili ni atariria kauga ati gwikio ngono kwa mundu gwitwo Mwabili gukoretwo gukiumana na uhoro wigie we gukorwo agiukirira thirikari na wetweka ati uria akorirwo kinyitwo migwate kuri mwena wa Tanzania ni ndeto yakorirwo ikiagagia family ino yake nekimane kore kimagithia thayo ogia fiu nyina wa Mwabili akauga ati maafitha a DCI kuma kuri mwena wa Mwatate ni merega gucera gwake mucii na magithuthuria uria mundu gwitwo Mwabili akoretwo akigira thina wa mirurungano iria iriga gukorwo ku thini wa bururi witu wa Kenya. Thina wa mundu gwitwo Mwabili uyu murereri wa ihoto cia o mundu kuringana na nyina ni kumana na mirurungano iria akoretwo akigira thini wayo na akorwo akiuga ati kanitha ndikoretwo kana agakorwo akiuga ati kanitha ni ikoretwo ikihũthĩrwo oru ni ateti amwe na Mwabili akoretwo akiromanirwo nake ni maofitha aya a DCI kuma hindi arutaga wira kuri mwena wa Kericho agicoka kiuma Kericho agithi kuri mwena wa Ukunda agithi na mbere ukorwo akirumirirwo na makore mwena wa Ukunda agicoka agithamira bururi-ini wa Tanzania kuri arakoretwo akiri manager thini wa mukawa uyu wa Amani Resort mwena wa Dar es Salaam ona rinde thini wa mukawa uyu retwo Amani ndakoretwo ena thayo on hanini ni akoretwo akiagagio ni ruhonge kana ni maofitha akuma kuri bururi-ini wa Tanzania. Ithe wa Mwabili nake etagwo Alec Mwagodi augete ati ena gikeno muno tondu muru we ni akoretwo agicokereria kuria mucikane akoretwo akioneka ona gutweka ena ruo ruingi muno na mundu gwitwo Mwagodi uyu wanyitirwo kuria Tanzania akoretwo ari thini wa mirurungano ya kumenereria mutongoria wa bururi hindi akoretwo ena igongona thini wa kanitha umwe kuria mwena wa Laikipia na ni mwaka muhetuku mwaka wa 2024 hindi onago mundu gwitwo Mwabili menangi makoretwo mena mirurungano irangi korirwo igicungiriria we gukorwo agikio thini na akorwo kinyitwo migwate kuria mwena wa Tanzania na akorwo agicukio nginya guko bururi-ini witu wa Kenya na Mwabili anyitirwo kuria muthenya wa Jumatano kimya kihituku kwa tariki 23 anyitirwo kuria bururi-ini wa Tanzania aramithi kana muthenya ucio warumireire tariki 24 moro wa nyina na no mwandiki wa mohoro wetagwo Isabella Kituri ni akorirwo akiyumiria na akiaria na andiki a mohoro igoro rigie kunyitwo kwa brother yake mundu gwitwo Mwabili muthenya wa gatano kana Jumaa kimya kihituku kwa tariki 25 goratuika ati maofitha a DCI ni mambiririe guthiururukia family ya mundu gwitwo Mwabili na one thutha wao gukorwo mahorite riboti ati mwana wao ni anyitetwo kana akoretwo gikio ngono na muthenya wa kiumia ni muthenya wa ira niguo maofitha a DCI marakoretwo magikinya mucii kwa mundu gwitwo Mwabili gwetwika ati makinya kuni marakorirwo magigithuthuria kana marakorirwo magiethana na indo iria cigikimonia hii ni ati mundu gwitwo Mwabili akoretwo agigika na hari indo iria mundu gwitwo Mwabili akorirwo
agĩtunywo arĩ kũrĩa Tanzania hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ hamwe na passport yake ya gũkũ bũrũri wa Kenya. Nĩ atunyirwo thimũ ciake ithatũ, agĩtunywo kandi ya kuonania ũrĩa athecetwo cindano cia yellow fever iria mũndũ agĩthecagwo akiuma bũrũri ũyũ agĩthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ, marũa ma kũmwĩtĩkĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania ĩyo nĩ ĩtagwo na gĩthũngũ work permit, ona nĩ akorirwo ĩkĩoywo, gũgĩtuĩka atĩ nĩ akorirwo nginya agĩtunywo kandi ciake cia bengi, kandi cia Absa kana cia bengi ya Absa ya Kenya na Absa ya kũrĩa mwena wa Tanzania. Laptop yake nĩ akorirwo ĩkĩoywo nĩ maobitha aya makorirwo makĩmũnyita mĩgwate na magĩkorwo makĩmũherithia thutha ũcio. Na oho mũcibi wake wa kwĩyoha onaguo andũ atigirwo nĩ makuire mũcibi wa ngothi kana mũcibi wa leather. Ici nĩ indo ciakorirwo ikĩoywo nĩ maobitha acio makorirwo makĩmũnyita kana makĩmũikia ngono hĩndĩ wakĩrĩ kũrĩa mwena wa Tanzania, na ti mamũnyita mambire makĩmũtwara o gwake nyũmba kũrĩa agĩikara kũrĩa mwena wa Tanzania. Kũu nĩkuo makorirwo magĩthuthuria, magĩthũkangia indo iria ciarĩ kũu nyũmba na magĩkorwo magĩkua indo icio ndakondaga gũtarĩria. Acokio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, mũndũ ũgĩtwo Mwambili nĩ akorirwo agĩkinyio nginya thibitarĩ wa Aga Khan kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa Mombasa, na wakinyio kũu arĩa mamũtwarĩte nĩ makorirwo magĩikanĩria mĩario na maobitha a ũgitĩri thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ, na makĩona nĩ wega makorwo makĩmũcenjia thibitarĩ, makĩmũruta kũrĩa mwena wa Aga Khan makĩmũtwara nginya thibitarĩ-inĩ wa Padia Memorial Hospital kũrĩa arakorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩrigitwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũgĩkĩigua maingĩ megiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwambili, ũyũ mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Hena mũthomi ũmwe oikara kũrĩa mwena wa Amerika wandĩkĩire marũa Secretary General wa UN wĩtagwo Antonio Guterres, aramũhoya na kana akoretwo akĩmwandĩkĩra marũa akĩmũhoya ndagĩtĩkĩrie President Ruto akorwo agĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro kĩa 80 kĩa United Nations General Assembly na njĩra nguhĩ gĩtagwo UNGA, gĩgakorwo kĩrĩ kuo kũrĩa New York kũrĩ tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Professor Peter Diang'o nĩ wandĩkĩte marũa maya na wakuma kũrĩa Florida kũrĩa Gulf Coast University, augĩte atĩ President Ruto ndabatiĩ gũkorwo akĩheo mweke ona hanini gwĩkinyia ona kana kwaria thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kũrũmĩrĩra mũno maũndũ megiĩ kunwo kwa ihoto cia andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, maũndũ marĩa marakorwo makĩoneka magĩtabanio nĩ thirikari yake. Diang'o andĩkĩire wabici ya mũtongoria wa gĩikaro kĩu hamwe na wabici ya High Commissioner for Human Rights, ũndũ ũmwe na ĩngĩretwo Permanent Observer Mission of the African Union to the United Nations, kũrĩa atarĩria atĩ thirikari ya mũtongoria wĩtagwo Ruto kana mũtongoria wa bũrũri Ruto nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania njũragano, ũndũ ũmwe na kũnyitwo kwa mĩgwate kwa andũ matiganĩte na mbara kũrĩ arĩa othe maroneka atĩ nĩ marokĩrĩra thirikari yake. Na kũringana na Diang'o, maũndũ macio mothe mehereirie mũno na njĩra nene mũno hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga, na gũgĩtuĩka atĩ maũndũ macio nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na makorirwo magĩkĩoneka kana makorirwo makĩoneka magĩkĩhĩrĩria kana makĩingĩha mũno kuma mũtongoria wa bũrũri Ruto oya wathani. Andĩki a mohoro ũndũ ũmwe na atongoria a mũng'ethanĩro, atongoria na arutwo kana atongoria a arutwo ũndũ ũmwe na arutwo ũndũ ũmwe na arũĩrĩri a ihoto cia andũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo makoretwo makĩherithio na njĩra nene mũno nĩ thirikari ĩno, maũndũ marĩa marahandĩka mũthenya barigici hatarĩ gwĩtigĩra ona hanini. Na Diang'o thĩinĩ wa marũa macio make atarire mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 na 2025, mwaka ũyũ na mwaka mũhĩtũku, kũrĩa rithathi ũndũ ũmwe na rĩera rĩa kũruta maithori na ngari cia borithi koretwo ikĩhũthĩka harĩ kũguoyohia ũndũ ũmwe na gũkiria arĩa maroneka magĩũkĩrĩra thirikari ya Ruto. Athiĩte na mbere gũkorwo akĩmenereria ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩagagio nĩ borithi, na akorwo akĩandĩka ũhoro wĩgiĩ mĩario ya CS wa ũgitĩri mũndũ gwĩtwo Murkomen, na akorwo akiuga atĩ mũndũ gwĩtwo Murkomen akiugire atĩ andũ makorwo makĩhũrwo rithathi mũndũ woneka akĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ya borithi agakorwo akĩhũrwo rithathi na akorwo akĩũragwo, na akorwo akĩandĩka nginya ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa nake mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩaria akĩongerera, akiuga atĩ handũ ha mũndũ kũũragwo mũndũ ũcio ahũrwo rithathi ya magũrũ nĩgetha akorwo agĩkĩoerwo makinya ma kĩwatho thutha ũcio. Rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmũrĩke ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ macira marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ maobitha a borithi arĩa marakorwo maina ndeto ĩgiĩ gwĩkũĩrwo atĩ nĩ makorirwo makĩũraga arũrũngani. Rĩu nĩ maroneka atĩ kwĩna igeria rĩa rũhonge rwa borithi rĩa kũhithĩrĩra ũrĩa maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ kana kũhithĩrĩra ũira, o ũndũ ũmwe na kũgeria gũkobobania macira macio mothe. Na harĩ macira macio mothe hena macira merĩ makoretwo makĩmũrĩkwo mũno nĩ ngathĩti ĩno. He cira wa mũndũ gwĩtwo Rex Masai na cira wa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang. Wa mbere nĩ atĩ njũragano nĩ ahanĩkire thĩinĩ wa ceceni ya Central Police Station, ona gũtuĩka
rũhonge rwa borithi rwakorirwo kiuga atĩ Ojwang niwe wakoretwo eyũragĩte. Ũguo naguo maugĩte o harĩa kĩambĩrĩria. Maya nĩ maheni makorirwo makiumbũka na makorirwo makiumbũka thutha wa ndeto gũkorwo kiumbũka atĩ he mũndũ wahetwo wĩra wa gũthoga mbica cia CCTV, mbica iria cingĩkorirwo cirĩ kĩonereria kana cingĩkorirwo cirĩ ũira wa ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ojwang akorirwo agĩkua. Na kũringana na rekondi cia OB thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Central Police Station, ciakorirwo ikiuga kana cikoretwo ikiumbũranio wega nĩ rũhonge rwa IPOA kũragĩtuĩka atĩ rũhonge rũrũ rwakorirwo kĩrora rekondi icio cia OB gwĩtuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo Ojwang agĩkinya kũu akinyĩte mũrwaru, no kũringana na ũthuthuria wa IPOA rekondi nĩ ciacenjetio kana igathogwo kuonania atĩ mũndũ gwĩtwo Ojwang akinyĩte atarĩ na thĩna o wothe wa meciria kana thĩna o wothe wa mwĩrĩ. Ekwĩrwo mũndũ gwĩtwo Samson Talam ũrĩa warĩ OCS wa Central, mena James Muhwana na Peter Kimani, rĩo nĩo makoretwo maikarĩirwo wega nĩ cira ũyũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Ojwang, cira wa kũrĩa igoti-inĩ, na wetuĩka atĩ hena mũira ũmwe mũnene thĩinĩ wa cira ũyũ wothe ũrĩa wakorirwo akĩheo wĩra wa gũthoga mbica cia CCTV. Ũyũ nĩwe ũgũkorwo akĩheana ũira. Ekwĩrwo angĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ obithaa wa GSU John Gitao, ũndũ ũmwe na Jean Amitou na Brian Mwaniki. Aya nao no aira agĩkania angĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ macira ta maya. Mukira ũrĩa ũngĩ naguo cirinĩ wa mũndũ gwĩtwo Rex Masai, he mũndũ wĩtagwo Tiberius Ekisa nĩ aheanĩte ũira atĩ kamera cia CCTV mũthenya ũrĩa mũndũ gwĩtwo Rex Masai oragirwo atĩ itiarutaga wĩra. Kwarĩ tarĩki 20 mweri wa June mwaka mũhĩtũku, hĩndĩ nĩguo mũndũ gwĩtwo Rex Masai akorirwo akĩrathwo kũringana na mbica iria ikoretwo igĩtherema thĩinĩ wa nenda igĩtiganĩte irakĩonania mũborithi ũmwe akĩratha mũndũ gwĩtwo Rex Masai. No ĩtuĩka atĩ kũringana na ũyũ wakĩrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ CCTV mũthenya ũcio akauga atĩ mũthenya ũcio wa tarĩki 20 mweri wa gatandatũ CCTV ciothe cia rũhonge rwa borithi gũtirĩ ona ĩmwe yarutaga wĩra. Na kiumia kĩhĩtũku hena obithaa ũmwe kuma Central Police Station etagwo Mĩrĩ Gĩthĩnji, kũragĩtuĩka atĩ ũyũ nake nĩ akorirwo akĩremwo kaima na gũtarĩria ũrĩa kuma kũrĩa ceceni ya Central Police mĩcinga ĩkoragwo ĩkiuma ĩtekwandĩkithio ũrĩa kwagĩrĩire. Gwatuĩka atĩ ibuku-inĩ rĩrĩa yandĩkagwo arĩa makorwo makĩoya mĩcinga, oya thaa cigana, namba yake ya wĩra, o ũndũ ũmwe na rĩtwa rĩake, atĩ maũndũ macio matikorwo makĩandĩkwo na matiakorirwo makĩandĩkwo mũthenya ũcio wa tarĩki 20 matiandĩkirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na kũrerĩkana atĩ mũthenya ũcio wa tarĩki 20 obithaa ũrĩa wakorirwo akĩrekereria mĩcinga kuma Central Police Station etagwo Gĩthĩnji akorirwo akĩandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩu, akĩandĩka rĩtwa rĩake, no namba ĩrĩa akorirwo akĩandĩka yake ya wĩra ndakorirwo akĩandĩka namba ĩrĩa yagĩrĩire, na akorirwo akĩrekereria mĩcinga ĩrĩ kũrĩa kũratuĩka gũtiramenyeka wega no akorirwo agĩthiĩ na mũcinga ũmwe. Gũgĩtuĩka atĩ he rĩtwa rĩandĩkĩtwo na hau gabere rĩgiĩ mũborithi ũmwe kana obithaa ũmwe wa borithi ũrĩa akoretwo akĩoya mũcinga ũmwe, no rĩgĩcoka rĩkĩbutwo na kĩndũ gĩtagwo white wash, na hau igũrũ hakandĩkwo rĩtwa rĩa obithaa wĩtagwo Sami wa Werũ. Macio na maũndũ mamwe makoretwo magĩkĩoneka makũhithĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũira, o ũndũ ũmwe na kũgeria gũkobobania macira marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere megiĩ njũragano thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na kũragĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ mũbango ũkoragwo kuo to gũkũ Kenya, nĩ mũbango ũkoragwo nginya thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, nginya kũrĩa mwena wa Amerika nĩ gũkoragwo kwĩna mũbango ta ũyũ, na mũbango ta ũyũ wĩtagwo Blue Code. Blue Code nĩ mũbango wa obithaa ũrĩa wakorwo akĩoneka ena mahĩtia agakorwo akĩhithĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ, na nĩ ũkorwo akĩhũthĩrwo nginya nĩ ekinaĩ kana itoi. Hĩndĩ ĩrĩa gĩtoi kĩanyitwo kana mwĩkinaĩ anyitwo ena mahĩtia, ona angĩhorwo na njĩra ĩrĩkũ kana akorwo akĩherithio nĩ rũhonge rwa borithi na njĩra ĩrĩkũ, agakorwo akĩhithĩrĩra arĩa makoretwo makĩruta wĩra nake. Yo ĩretwo na gĩthũngũ Blue Code, nĩ mũbango wa kũhithĩrĩra arĩa othe mekĩte mahĩtia, arĩ maobithaa a borithi ona kana marĩ itoi. Ũguo nĩguo kũrĩ. Noguo nĩguo kũrĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo kamĩgĩcihanda